na sipo andeya Osakira ruteke lyo gutwirwo Supande ya gwito nende ya ng'ombe Wakainde wa kabina gikuyu Uria ng'ombe yuragia misaguthi Supande ya naninga yuria muironge Nekafa maizo na unyo wake Kava panema na wega wake Kahora Obli flosi Ejeria wapoi wanene Naninga kondo Shiko kenyaga mwitsonde ya Nawonaga yori yori wa mituba Na shiko Frederick Kimraj hoye Ndani ya studio 56 Kitana moridi na moridi Ahaha Panema gwito nende ya ng'ombe Wakainde wa kabina gikuyu Uria ng'ombe yuragia misaguthi Nana kwa supande ya moimete Nde ya ng'ombe ndi kuma gikambura Karuthi gite kama nguthigiyo Auma thigiyo tukinya Nairobi Torutero turia musi Ikuwa wa busi Gaibiaga foods Ungyo kande yo kenda muhiki Tukana mwirio mutware thanema Aire tuande ya nati guturika Nendete viragu kira ikeno Tukana mugurire nguo njeru Umwire atindi ya guthie mugithi Mugithi wake ni umutware kwanyu Utungutha gwake ni kurima Yuri yuri wa kimende Gege wajikwa sase Mutio kende ya mwone muhiki Ina jarumi masuka na nyori Namukinyire wa guciarwo naguo Ndaria menya kuongerera nguthi Na wega wake ndungĩmuoya thĩ No nginya wambe warie na ciari ake Warĩkia kwaria makũhe mũhiki Matiendaga wendo ũrĩa mumbĩke Mũthia wa ũmba I love that. Wewe. I think Kikuyu imeenda juu Imeenda to the next level. Skiza. Hey. Okira we, gĩtingĩũrĩra thĩ gĩbungo we. Okira. Magacana nĩarakinya. Nĩagũka, onake oke kũingĩra o haha. Nĩ kũruta stress cia Kenya. Yes. Aya, tũthiĩ. Twende. Nekafa maizo na unyo wake Kava panema na wega wake Kahora Obli flosi Ejeria wapoi wanene Naninga kondo Shiko kenyaga mwitsonde ya Nawonaga yori yori wa mituba Na shiko Frederick Kimraj hoye
tuothe twauma twauma ta manyoni macio. Reke tweterere challenge muthenya wa Friday guku ni gwa kameme kayu ka muingi twetereire magesha nigetha tuigue matigaririre ku we uratuthikiriria Kenya na kurana Kenya we uratwirorera kuri mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Kidogo Jangiri Dosi anakuingilia. Cheki maneno. Kinyonyo. Kumbuka mtazamaji, hiki kinyonyo tukianza sinema kilikuwa kimefanya promo katikati ya sinema. Kumbuka kinyonyo kimewasamehe watu wawili. Moja amesamehewa juu ya mafuta, mwingine juu ya kucheka. Lakini huyu mtazamaji, hakuna kusamehe, ni kulike kutambaliza. Cheki maneno. Kuanzia kesho, kumbuka huyu ni kutambia kinui. Huyu ni kutambia kinui. Ama atatambalizwa. Ni kwa nini mtazamaji? Cheki maneno. Ate musikira Jangiri. Cheki Jangiri Dosi anakuingilia. Cheki maneno. Cheki maneno. Kumbuka huyu Jangiri Dosi alikuwa amepigania ndoa lakini ikakataa. Cheki maneno. Huyu ametrain taekwondo, karate na judo, yani kupigana na tumbo. Atana bila nguo. Kinyonyo kimewasamehe watu wawili. Cheki maneno. Kimemsamehe mmoja juu ya mafuta. Katika mwanzo wa sinema mlimuona pale tukiarauka. Na mwingine pale akasamehewa juu ya kucheka peke yake. Katika sinema. Katika kitambi cha Dar es Salaam. Mtazamaji, hapa ndio movie inaishia. Na starring mwenyewe ni kinyonyo. Kumbuka huyu kinyonyo hutokea kwa ndoto peke yake. Anawanyonya damu. Starring. Sasa amebaki na nani kwa hii sinema? Hii sinema yenyewe imebaki na The Andres. Katika sinema tunamuona pale ana wasiwasi. Pale kwa viara. Ile gushokia mufira waga kuoneka eta Playback viara. Tunarudi nyuma kidogo, cheki maneno. Hapa ndio maneno ilianzia. Huyu mcheki alikuwa ametoka kule Greece. Kabebo na ndege aina ya Boeing 72D. Alikuwa amevaa nguo ya kulala. Cheki maneno. Alipolandi pale uwanjani wa ndege, alikuwa amengojewa pale na The Andres. Apewe story where you are. Sasa to fast forward. Sasa tuone pole. Akaziwa na ile moja. Akaziwa na story barabara. Cheki maneno. Ya kwanza ilikuwa kaka huku. Adhuri gakonywa joy. Tulianza pale na The Man of Sleeping in the Grass. Moja kwa moja tukaenda kwa Dole wa masufuria.
tukana waruta mayo bila bracket. Tukaenda empty handed kule. Mayo. Tukamalizia na kinyonyo. Para mahali mno ilitaribikia. Mtazamaji, hapa ndio maneno iko. Na kinyonyo amekuja revenge. Cheki maneno. Mtazamaji, hapa si mahali popote, hapa kwaitwa Tokotiki. How to go to the bathroom. Hapa ndio vita mingi zimekuwa zikifanyika hapa duniani. Watu wengi wamejengwa na kumalizwa hapa. Anataka kumalizwa sasa. Na hatujui kama The Andresi atasurvive. Cheki kinyonyo amemaliza getheri. Na amevalia nguo zake za vita. Kumbuka mtazamaji, kinyonyo hapigani live. Mbali ya utokea kwa ndoto. Na hiyo sinema bado iko na wale watu wa nguo. Tukimalizia. Kinyonyo ameshindwa kumaliza The Andresi. Na sasa gaenda wapi? Moja kwa moja. Sinema imeruka mpaka Uturuki. Tumeenda kule Espanyola. Cheki maneno hizo zinazoruhusiwa juju mtazamaji. Sio nguo za kawaida. Cheki maneno. Ile kujera ile nguo I give up no. Kato chukua sufuria. Era toate. Chagua kikapu. Haya. Oh yeah. Orasta. Auto serious, very serious. 466 hash. Ni urenda mbeca cia na ihenya. Oya thimu yaku hihinya haria *466# cagura gikabu kimwe kia munyaka ikabu ni namba 1 nginya 6 o gikabu kina mbeca otokora kina 1,000 1,10 1,20 hena gikabu kimwe kina ciringi 300 wona wacagura gikabu ni ukwamukira pini M-Pesa pop up message wikira pini ya kurengo ciringi 50 wihotanire hau hihinya *466# ucagura gikabu kiria ukwenda ndauga Njira njega ya gukinyukia ikinyo toro-ini ni kuigithia na bengi ya NCBA. NCBA ni ikoragwo na motungata maingi ma guguteithia muturire-ini. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe. Kameme we wafata muno kuri ithwe Kameme kayo kamwigi kayo gaku. Uge waku na wone waku tukawamukira na gasanani niguo tumatire gwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marorboyo oreo tuwariri kutukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamboige. Arimi, riu no muhote kwamukira seedlings 25 cia kuhanda ihinda-ini riri ria mbura kuma Tupande by 1 acre fund hatari marihi. Kumenya makiria nyitanira na Mansaimo na kata o muthenya tukihumuka. Magutaririe uhoro uyu mwega kuma Tupande by 1 acre. Gathemba to the world. yeah. Magesheha. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita. Kwina mani nyokoria muno we. Na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku.
wera ugatia we ndotwire tumemenye naguo hotanire kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ucio kirora mwega biũ kwagira olemwe Ini thaka cheza sita faster makiria ukihũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire mbeca hau. By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Chunga maisha dereva na Petals. Excuse me, we passenger. Ni wewe na itemiri ya kuhonokia muoyo waku na wa passenger aria ange mukuetwo nao. Aria speak. I mean speak. Dereva atengeria gari. Speak. Dereva overtake yoru. Speak. Dereva overload. Speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo ni Petals Driving School. Tucherere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Stage, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na koge koige. Thimo ne 0705050504. Website ne www.petalsdrivingschool.co.ke. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune yaku hihinya *860*378#. Gukena nĩ arĩa maiguanagira tha nĩamu onao nĩ makaiguĩrwo tha. Kameme kayu ka mũingĩ nĩ twĩrutĩire gũteithia aikaria maĩ mahiũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino ya mũiyũro, na nĩkĩo tũroria andũ a wendi mwega manyitanĩre na ithuĩ gũcokanĩrĩria indo ta mũtu, mbembe, mĩkondoro, mĩrengeti, nguo kana mbeca. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ rehe ũteithio waku DSM Place Kijabe Street kana ũtũme kũrĩ paybill number 101 account name Mũiyũro. Mwigariko wa Kameme kayu ka mũingĩ iharo-inĩ. Jita! Ahlan wa sahlan, no gĩtĩkĩrie kũnyitio ũgeni kwa Muyo mkunjufu ngũmenyithia gũtariĩ kĩmathako narua gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasungula. Mwarimũ ndĩkuo, referee ndĩkuo, ũguo nĩguo ndagĩtarĩ Peter Waweru Kamaku. Angĩtĩka movie angĩtwo tondũ nĩ referee, naho nĩ mwarimũ wa thukuru ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ mũnene. Jitago Dr. Peter Waweru Kamaku, the senior lecturer Jomo Kenyatta University, and the director wa Miracle in the same university. Dina PhD ya mathafu na kinyumtagitaka postdoctorate, dina masters na ndekiria degree ya mathematics and computer science. Gitumi gĩatũrũga icio cia ndagĩtarĩ Peter Waweru Kamaku ni atĩ kĩama kĩrĩa gĩtongoragia mũbira gũkũ gĩtarũ kĩa Africa gĩa CAF nĩkĩo Confederation of African Football gĩcagũrĩte ndagĩtarĩ Peter Waweru Kamaku akahũrithia gabira karĩa gĩbangĩte CAF Confederation Cup Final gatagatĩ ga timu ya Zamalek ya kuma Egypt na Morocco. Kĩrabu kĩrĩa kĩũĩkaine ta Renaissance Berkane. Ũyũ haha nĩ ndagĩtarĩ Peter Waweru Kamaku ũrĩa nĩ mwarimũ na referee. The FIFA International Referee, CAF Elite. Ta referee ndambĩrĩirie mĩaka ta 12 mĩhĩtũku, ndekire basic course kũndũ gĩtagwo Kayole. Center ĩtagwo Maisa. Ngĩcoka ngĩthiĩ FKF Thika, ngĩka the normal training ya referee. Ngĩambia gũthakithia mĩbira ya gĩcagi. Ngĩthiĩ ũguo ngĩambia gũthakithia provincial. Ngĩthiĩ Division 1, ngĩthaka Super League, then ngĩingĩra Premier League 2013. Then ngĩcoka ngĩtuĩka FIFA referee 2017. Ngaigua ndĩ favored nĩ Ngai mũno atĩ no ngorwo ngĩthakithia that level. Faino ĩno ĩgakorwo ĩgĩthakwo mweri 12 mweri ũyũ kũrĩa Rabat, Morocco, kũrĩa ndagĩtarĩ Peter Waweru Kamaku referee ena ũmenyo mũingĩ wa gũthakithia mĩbira 42 kũrĩa nowe wathakithĩtie final cia Al Ahly Champions League na rita rĩrĩ agakorwo agĩteithĩrĩrio nĩ Gilbert Kipkoech Cheruiyot na oho Steven Eliza Onyango, kũrĩa nakuo kĩama kĩa DZ Sports kĩrĩa gĩkĩraga kĩrore marefarii maya mahĩtũkio
kiugite refari wa kana nwe fourth official agakwe mu Burundi uria wekaine ta Pacific Ndabi hawe ni mana na giruge mwe nginya kurora ya gitikirie narua agumanyithire mugari kurathie nambere na kwegarikwo thogafika Manchester City gukania Wolverhampton Wanderers ba withano kwemwe uria Erling Haaland afugite bao inya na kainuka na gafira ni undu wa hat-trick. Manchester City baronaniria timatina thaka na kwenda kuoya thumbi na kwandikithia history ya kuma kuria Ngeretha gikirabu gia mbere kuhota ligi nene ya Ngeretha maita mana maromanirire ta nguku na tucui twayo une kuga ati mangihota mibira tigarite tatu yao Arsenal na mahote ona mena wingi wa bao gakorwo ta rundumwe na gutaha mai na gicungi jitaita itagwo super sub Washington Gavikimundo aka Iwaka Sungula ita Kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. Right, thank you so much. Wakasungura mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi tuthiete wega thaa ithano kahitukia ndagika 27 ni ngatho kuri wa uratuthikiririe guku Kenya na kuria na Kenya na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Tugagucokeria ngatho itha-ini riri tugukorwo twina magesha na tugakwira we ukwenda gukorwo kinyitanira na andu aria othe mahutitio ni mutino wa muiyuro wina mboco wina mbembe wina mutu wina nguo mikondoro ona korona wende gutuma mbeca kwina paybill ya Kameme 101 account ikira muiyuro kana rehe mbembe icio mboco kiria wina kio nguo iratu miringiti goko DSM Place tukoragwa Kijabe Street woka haha ground floor ni gukorwo ugiteithiririo na tugagucokeria ngatho na rio othe mahutitio ni muiyuro ni mutino ucio wa muiyuro tukamahe pole ni ndaigwa heka haire tugatorwo ni kiguo kuria mwana wa Olkalau une Nyandaro na ni turacokeria Ngai ngatho tondu riu riera ni ritheru riu ni kwagirite Ngai ni igwite mahoya maitu ni tondu Ngai ni watha nyingi. Amen. Kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM Derero Jackie Warire come for yourself claimed Babarayo. Yes, because he will kill Antirayo with rafter. Also ne muthega Tio Rogondi, I tell you. Tio Rogondi. Riu ni gukugia sanity. Tondu riu mutungatiri akinya. Riu mageca eguka. Apostle Joyce ni eguka ni akinyite na riu tondu ni agikinya gutiri undu ungi tugukorwo tugika no gutugeithia. Tucoke tuthie moja kwa moja nginya haria thiini wa magesha tuigwe magesha matigarire mwena uriku na tugacokeria athikiriria itu ona aria mekuria mitambo-ini Bena wa Wairimu ni ndiramuona kina Peter Muraya Lucy Muthoni mureige muno mitambo-ini. Thank you Haki Gathirwa Father Murira nyinyi wote tugacokia ngatho. Yes, Boni wa Brimac Electricals magaithike muno ndokorwo me mitambo-ini gacucu na Nyox Mam Jaden Rakeli mugaye kuria kwa Odibet mitambo-ini. Asalimike sana Queen Betty Kenyua wa Farmfort agaithike na groove yo the the groove ado the Farmfort John Morothi Nyambua Mpesa John Morothi aroga help my sister Purity kuwe na birthday mzuri. All right, Kefa Kinyozi Blessed Hunter Dua he Jora Mwage Koba Anthony wako mitamboni mudogo wetu Thombe Python wa Thombe Electricals Korea Nyeri ario the maratwandikira wa city ni ndirakuona ni ngatho ario Korea America twabe tugeithio ni mundu ugwitwo asite huku dako America Ken akoro guku Ken Kabaini wa Korea New York na aria angi othe thi ngatho wageithio ni mundu witagwo 90k come so to the world yes arimeka sana na andu marere ciana na tugeithirie ndigathengio hau na mageithie mundu witagwo Fatzo DJ Fatzo na mageithie Samido aini othe mageithike Wajasari Wadahuhuo nake ageithikire ho bote mitambo-ini mundu gwitwo Murage wa Modern Pacific Brandon Karanja events mundu gwitwo Jamira he muthuri uhurire thimu murata wako witagwo Bishop JJ ajira ndina impunity no ni ndu arangeragia na thimu kanjaga no riu ni ndamugeithia ni ndone mitambo-ini Bishop JJ gaithika ndimwitaga Nyandarua 1 mitambo-ini sana Mary Lincoln Joy wa Macharia Mary Lincoln aratuika mutungatiri sana evangelist
Already? Nĩ nyonire ndiũ kana andekia makia social media kwa maũndũ maingĩ nĩguo agatuĩka nĩguo akamũrwo Sunday and all the best tũriete Middle East tũriete nĩ ndĩmwĩte hakwa kũrĩa kwa mũtungatĩri Mwangi Zakayo Merelinko nĩjikĩria invite please I want to be there I want to witness Captain Godfrey Godi ekũrĩa Jeddah Saudi metereire mũgithi mũno matirage gweterera pauga nĩ Friday ndamera kuma Thursday me Jeddah Saudi Thursday nĩguo ngakorwo ngĩkinya kũu Saudi ũguo nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũkanjeterera mũno tondũ this on Thursday 9th this is this week ngakorwo twĩna waithaka wa Jane kũrĩa Infinity Club na mũthenya wa Friday Friday naguo rĩ tũtigagĩkorwo tũgathiĩ Saudi tũine kũrĩa kĩrabu gĩtagwo a home away from home na kũingĩra ndakwĩra nĩ 100 riyals. Oh yeah. Yes. Then on 11th May, Mimi and Waithaka wa Jane, Mugithi edition. Twakorwo kũrĩa Anish Restaurant. Anish Restaurant. Mwetereirwo mũno. Na kũu nakuo tũkarĩhia 100 AED. Nĩ dirham. Kawa dirham. Benson Njoroge Medoha wanakungojea sana. Yes, waningoje tafadhali. Wote turi Kenya gimuno makoragwo kũrĩa Gulf. Na nĩ marutaga wĩra mwega mũno. Toka mageithia sana matongoretio ni president wao witagwo Jao wa Qatar. Koguo thank you. Melissa nake ni deputy president. Melissa ni deputy TikToker. Wa Muthoni Mother Hens content and others. Yes. Agaithika muno Melissa ntugoka. She's a nice girl. At a Gladicia Cruise me Dubai waiting for you. Rahab Mwaura me Dubai manakugoja. Well, they wait for me. Jacqueline Ran Wareire. Yes. Ni aragweterera. Ndio karona ake ni arikiora akinyonyo. Amanya tu hamwe nake no nginya kirimo kora githingekora ndewika. Apostle Joyce. Yes. Mwathani arogocwo. Jesu akumio. Hindi ciothe. Hindi ngĩũka mbuka ndege igĩrĩ. Nĩkĩ? Mageca tũgekĩra kũu ũrarĩ. Ndĩragũtigaire mũndũ gwĩtwo Kingpin. Guo no guo no mũndũ ini oro le menyerete bakire tiga kũrĩha iria. Tiga kũrĩha mũtu ũgagĩa na mũtu rĩ. Nindra kufuataga kwaje hethi kuigerio ta postirio nake omenya ni ndakufuataga gari gwatiriri mathani kwarieko keko na twake ndu ndwahureire report ni ndracokire kuona we ndurari atunyamu guo githekaga ndamaka iu ni aramenya riu ithu uri turamaka turamakio niki kwi andu mahana cumbi cumbiri cukari andu manyua ndubia no cumbi irio cingirura ri ni tinjorue no when food has no salt itirekaga. Thank you. Your absence was so felt. Thank you. Ginya andu makahurira kai baby top athiete ku athiko ithano na inyue we ni we oroiga ithano ingĩkĩgĩa mwana na ingĩheo mĩeri 3 tũngĩkagĩra macegeca nyũmba ũkĩamba kuongithia na gũkama ngumonogo cikũrĩ Ngai nĩguo. we thank the Lord. Amen. Nĩ Ngai. You look so relaxed. I'm relaxed. Yes. Actually I'm so relaxed. Ndĩrarĩa sakramenti ndĩraumbũra. Wow. Ndĩra relax. Ndĩracuthia kũu ndĩrona andũ acio nĩ mena mĩkũnjo mĩingĩ mũno. Athuri citũ ciana gũkũ Kenya. Kabathe ciana gũkũ ikamba-inĩ kũrĩa ũrathiire. Nĩ ciana kũrĩa ciana mĩgũtha. Kabaga themba witũ. Ndagũthaitha. Amen. Finally. Kanyarĩ. Ũcio nake rĩ. I mean I would rather our black. No uri ora introduce re muthuri ucio muhunjia ma TikTok ni arahitirie. Ni arahitirie muno. Arerira gatheri gakiona gutire kiugo. No gatheri arare. Na no amenya. Mabũrũri tuge for example ta India. Yes.
na kuna kundu kuingi muno TikTok doesn't work. Yes. No ni njega kuri aria marakimihuthira wega ta Melissa. Oh, you see aria mena content nyingi 90% ta Kenyans aingi ni mahuthagira wega apart from now the under 18. Yes. Tari yo no affect frapa uria wa gutembe oguo kuhonyokana nona aragonyokiria arona wira arekira nginya mami wao magego. Yeah, good job. Tire njira ngai atangigera. Koguo riu nyamu kiri okuo no ni itari ndiraingira no ngukiingira but unfortunately jigua ni thiururukagio muno kuu na tangoragwo kuu ona kairetu kangi kare ithaga riene ndakundi getagwo atia ndirakwira kairetu ndakaforire ni content ciaku. Wow. Yes, we give thanks. Koguo aria makihuthagira wega ni mateithagia. Very true. Na no wega karibu sana. Asante. I missed you all of you. Yes. Na ndake misire magesha no ndake hoka ne mwari na kahinda ne twari na kahinda kega. Yes. Muzima ni atotwarire wega hamwe na gathemba kairetu gaka bebe no ito bebe tago baby shark baby shark na karaiyo thimo na reto shark na my granddaughter etagwo Sharik. Oh, Sharik. Yes. Gaka ne gutuo ni ini. Oh, ni aini. Karatuirwo ni ya Naitekei baby shark. We te ni kana ka maini. Ni ka kahuratete. Ni nywe moe ni kana. Oyo Mario. Ni turio twiraga. Aya. Aya ndigwiciria WhatsApp group ni tutiganete muno nako. Mario. Oh. Aya wana gakirete oguo. Eno ni o shark. Le baby shark na ithue. No ni mother shark. Aya no ni mother shark. Yo thine gia cenjanirio. Aya. Umuthi urenda tuthi magesha mwana uriku. Na ni wageithio ni riri. Ni mutungatiri murata kwa ito Pastor Christine. Thank you Pastor Christine. Kuria Kiambu ni araitiririo maguta August 24th. Oh, congratulations. Na wageithio ni madam ure wetagwo Esther uria waturathimire na Biblia. Oh, nice. Twatinda nake ira. Thank you. Arangurira kaguku handu. Ucio ni mutumia mutongu ni murathime. Ni murathime. Thank you. Aranjirire me I love baby. Top. Ginya kenda kurira. Oh, thank you. I love you back. Na arajira ni egukwariria ni undu wa kairetu karia njoki. Yes, fantastic. Ni aririe no he kanyam ka ito tinda ngikiuga mitambo ine. Nice, thank you. Ajira ni egukwariria. Na wira ucio ni urutikite wega. Tugacokeria Ngai ngatho. Niguo. Uhoro ucio ni mwega. Riu athikiririo thia kameme. Baby Top is back. I'm back with a bang. With a bang. With a bang. The baby is back. I thank the Lord. Na riu mothe niere ndenda kwira thuri na atumia amwe marute is trending as well haha ni oraria aratuika ati ni koka mother shark eno ni mother shark owo ni ndi mother hen ni koka mother shark na no igua ni gukomereria tucui uguo ndiramukomereria riu shark ni kuria thamaki kwa dakika moja unaweza jitetea? Naweza jitetea na niseme hayo maneno si ya ukweli. Ale kirimi. Saki emeragia ginya ing'ang'i. Ndire itherũ emeragia ginya omena. Ginya omena. Nega tu ndire undu yeka. Very good. Yes. Ate muthe torenda tuthi mweno. Ndenda kwira thuri atiriri. Marute ihiko Labour Ward. Iko iroiga to mainyonyo ni karorio ngai ko kwega twathire mbara ati mahando tungeikara kiria mido at least andu mahuruke ngai tondu reke ngwire Baby Top ihiko nyingi cire bawodi kou nobu na ndurahinguka aitirahinguka cituraga 1 cm agitari araikia kiara kaigua ndagitari araikia kiara ona imwe iracoka yuma tu igacoka wani ndira contract Kenya kuna amani nikio chikaraga ngora Kenya kuria ndirari korari na nayo muingi muno reke ngwire no mutumia ngithie thibitari kugia mwana ri akonda arahinguka ri Chris Roberts marauga now we are tired riu ni manogire mathekire manoga mere bado ukarora kona mundu eragwo atiri mutumia hindi yo nduri nguo naki cera orore kanjira ni kuhinguka riu urura kana mwana ni aguria guikuruka ni kuharuruka ndagitari thie guikia ciara ri uma thiri wa coka wanu uguo niguo ihiko ihana
niki kurathi na ni andå kå twina baby shark tũtingĩmenya mother shark sorry mother shark no ni mother kometa bebe ne oru ne mother kurathi atia tondu reke ngwire ni mutumia ũngĩteraga atĩrĩrĩ kĩhiko nona mũthuri ndũngĩmũiga nĩ kũmũrugĩra wega ona ndangĩigĩka nĩ tondũ wa kũmwĩka maũndũ mega ona toro ona gĩtanda reke ngwire kwanja kĩhurĩ ũiguaga Ngai mwathani wakwa rĩu marerorera rĩrĩ pono nigetha mareka nĩ megũcenjia tũ style makarigwo atĩrĩrĩ pono ti andũ nĩ nyamũ cithondeketwo kwega rĩu matakwĩra kũrĩa kwega tiga kwa Ngai ndakwĩra magũtirĩ baby top ibũndũ ciatũremire aya nĩwe matũrana nyamũ na nĩo merirwo nengere nyamũ marĩtwa rĩu ngwĩciria ona ithuĩ monaga tũrĩo nyamũ fulani mũhiana mbwe tũhana kabwe no gũkũga you see tondũ mũndũrũme we mwenyewe atangĩenda gũkindĩria magũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka akindĩria ona ũngĩmũthĩnjĩra mahana mbũri ĩrĩraga ĩna mĩrĩo mĩcurie ĩkarĩragĩra thara na nĩ tũmĩrĩo tũcurie athuri marĩragĩra thara na nyeki na tũmĩrĩo nĩ tũcurie na matirenda kũrĩa tũmĩrĩo rĩu nĩ ihiko ciĩkĩte ciĩrĩmba ndĩrakwĩra nĩ Ngai kana nĩ mwana kũrage gũkũ kana nĩ gũthiĩ atĩa rĩu haha reke ngwĩre nĩ harĩa heragwo atĩrĩ baby top nĩ Ngai aigue tha where utindekane. I mean, let me understand what exactly is happening. What is exactly what's is happening? The labor ward? What's in the labor ward? Number one, athuri ne morũrire muno. Pio, juici aja na matiko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, a man shall live. Atige, rĩu athuri ne maregire gũtiga juici aja makirega gũtiga kũherithia atumia makirega gũtiga maũndũ marĩa me magigi rĩu mathiaga na mũkĩhiko-inĩ ũgũkĩona na mũndũ nĩ arahikanirie no aracemania na njui aja kamera niĩ ndirahikania wewe ararĩ photoshop ĩkamagara turarĩ wĩra you see no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ nĩ maragĩkinya ũkona mũndũ nĩ aruta mbete ĩgaikio mũhuko tondũ nĩ arenda kũhenania marenda gũikara ũguo matakũmaka kama makaga athuri ũndũ ũrĩa ũmakagia mũthuri nĩ rĩrĩa atarĩ kanyamũ mũhuko period kiu nikio kimakagia thuri no maundu maya mangi ni riu kana ni nginya hindi ya Biblia ni ya Solomon kana ni kiundu giki ni hindi kĩa technology tondu hindi ya cũcũ rĩ gũtiarĩ nyamũ ici marerorera pono hindi ya cũcũ gũtiarĩ maundu maingĩ ũguo you see na rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ hindi ĩmwe tene rĩ athuri matiathiaga gĩtanda gwĩkenia nĩ gũciara mendaga gũciara rĩu marekenio ũkona mũndũ arekenia na kairĩtu kanini kaigana mathacaki agekenia na mũtumia mũkũrũ kwĩ aposto agekenia na mũtumia wa rika rĩa aposto rĩu atĩ ũngĩmũria hatirĩ age atacamĩte anjia 18 65 na no arethana na 70 akĩgũra ndurumeni akĩgũra ndurumeni tondũ nĩ tuari atuĩkĩte by the way athuri matuĩkĩte matua akĩgũra ndurumeni marito tourist marito tourist aranjia na kamũcũgũcũgũ aranjia na bebe shark agathiĩ mother shark ukimurora ri akaingira Jackie Wareire akaroka wa city riu akanje gustimira aposto nakinya kwĩ aposto ndaraiganĩra agenda naite ya adventurous arenda naite kari koikoi na rĩu aciana ite nĩ rĩrĩ no gĩthiĩ kahora kũgũrũ gũkũ nĩ gũturaga hĩndĩ ya majeneti kũgũrũ gũkũ nĩ kũinirwo ndarũmirwo nĩ tinae nĩ ndarũmirwo akende mbiru ya na rĩu rĩ mũkũmateithia atĩa rĩu tiga mũndũ we mwenyewe etĩkĩrire gũcenjia nĩ magwĩtĩkĩra
hau niho thina uri inyue muracenjerio athuri aya muri ega inyue atumia tutikwo ona to haria tukoma tukorwo ni inyue muratuma maikare ta matinaeni ona tukumariria yes magesa memie nayo NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgaciru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. It's your time to ponyoka na V8 Probox Boda Boda Nazimo. Promotion ureheirwo ni ponyoka.com. Kombid V8 ne 1000, Probox ne 100, Boda Boda ne 50 bob, Zimo ne 20 shillings. Kombid adikane etwali yaku otome kore 23500. Ohoro makeria ikarame taboine ya Kameme Kayukamu ige tokegagara. Isuzu makinyitanira na Fegi ya Cooperative marenda kurutithania wira nawe muhuri biashara niguo uhote kugura Isuzu NQR kana gari o yothe ya Isuzu. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu igi. Right, gwa Kameme Kayukamu igi tuthiete wega tugicokereria kuri Marito Pastoralist ni ndĩrenda kwamba gukwĩra ũhoro wa Osho Chemicals na Dakam Sekunde. Osho Chemicals nĩ marĩ na supplements ta Animatic Calcium na Animatic Super Dama iria ikoragwo na ũigananu mwega wa cumbĩ wa calcium, phosphorus na minerals ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamu. Rĩu ahũri a biacara a Thika, Juja, Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie nĩ akenu thutha wa nduka ĩmwe nene mũno ya wholesale na distribution kũhingũrwo Thika Town. Ĩno nĩ nduka ya factory ciothe ciarĩkia gũthondeka indo iratwara nĩyo factory outlet. Viman distributors and wholesalers mena irio mĩthemba yothe, nguo, iratũ, kitchenware na ingĩ nyingĩ na thogora wa factory. Marĩ Thika kũrigania na Hindu Temple, kung'ethera Mama Gina Gardens na Juja nĩ kung'ethera Darugo Motel. Grand opening ni Wednesday mweri 8 wa gatano 2024 na gũgakorwo na offer itahana. Thimũ nĩ 0700 664 800. Viman Distributors, your one-stop wholesale and distribution solution. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Gĩthomo nĩ cabi kana vungũro itarĩ mũrango ĩtangĩhingũra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũndũ arĩ mũnini arĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre wake wa matukũ megũka kũhĩtũkĩra gũtua matua makinyanĩru. Ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũgũgũteithia gũtua matua marũmu guoka nĩ gũcagũra kothi ĩrĩa kwagĩrĩire. Tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta Catering and Hotel Management, International Hospitality Management, Food and Beverage Production, Sales and Service, International Tours and Travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumite arutwa itu magashire muno. Gũkũ NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citu namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa thita. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petanza Driving School and Computer College. Ũtungata wa Petanza Driving School ũrĩ hakuhĩ nawe. Amũkĩra kothi cia driving na computer we ũrĩ Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Naivasha, Murang'a, Kangare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua. Weyandĩkithie kũhĩtũkĩra www.petanza
driving.co.ke. Vimone 0721328383. Very well, thank you so much. Agwa kameme kayo kamwige tuthiete wega tugicanjamukane ngatho. Asante sana, asante sana. Tukuruge itha tucokererie na apostle tondu horo uria wi haha ni muhiu. Kana urona ati apostle? Uguo niguo kuri. Uguo niguo mahana mathai riu athuri. Marareithia haria hena nyeki. Dani ndirona atararegana no horo ucio. Matingetekera? Mahana ete mathai. Riu this matuikite pastoralists. Riu me WhatsApp imwe na mathai. Marareithia haha makaigua mvua imenyesha mahali fulani. Magathie kuo nyeki yathira ninge magacoka na no amenya nyeki ni mithemba koka nyeki ni mithemba mingi hari etagwo hi one hari Kikuyu grass hari no yana mogeka hari goda nginya goda no nyeki no nyeki kwaja mena bata wa tukonda konda mundu ni amunyuraga na neo hekaga gaturugitha kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Barabara ĩno yakagwo rĩ ya Sagana Keno Highway nĩ ya divertirwo maĩ magĩcokio mwena barabara tũmĩtuĩte kawoci ũrĩa maĩ me maingĩ rĩu nĩkuo tũrathambĩria nduthi citũ, lakini last night venye walianza hii kazi kila resident hapa analia. Sasa uchungu tuko nayo, tafadhali serikali mtusaidie hata sisi tusikie tuko Kenya. Oma uigĩrĩrĩku no shaba Oishi Herone Shell V-Power. Oishi wa ndigiri mwena wa Heshima Naikuru ni wongererekete na mithi na andũ 30 mwena wa Mai Mahiũ matire marakũrĩkana kũrĩa marĩ thutha wa mũtino wa gũthererio nĩ maĩ. Mohoro nĩ mathaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Heshima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ marateta nĩ kuongerereka kwa ũici wa ndigiri. Marauga aici a ndigiri maracithenja na thutha mutheri nyama ciacio ikerekerio mbucĩrĩ itiganĩte mwena ũcio. Wanjeri wa Kariuki niwe mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Riu onjoria aria makoragwo makĩrĩithia ndigiri kuma mwena wa Heshima nĩ matũngĩtwo nĩ haho thutha wa ũici wa ndigiri gũcokereria na njĩra nene, na aici aya ndigiri ici maracithenja. Riu aikari aya magĩkua nyama ici irenderio Akenya matekũmenya. Tagwo Kariuki wa Cui itũũra rĩa Heshima. Bunda iria cithenjĩtwo area ĩno nĩ bunda 8 hamwe na ici ciakwa nĩ 2, no nĩ tũracukua andũ acio marateima ta mathaa ma ũtukũ biũ mathaa mau magũka gũkĩa. Bunda ici harĩa ndĩrohete nĩ hakuhĩ na gwakwa marathoire nyama, gũthora nyama theri magatiga matumbo na rũa magakua, no ndĩracuku nyama icio iratwarwo mbucĩrĩ-inĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ makiuga arĩa maheagwo ibarũa ici cia wĩkinaĩ nĩ andũ agieki, ĩndĩ makauga ũrĩa megũikia moko egũkorwo arĩ mũhiano kũrĩ arĩa angĩ marutaga ciiko ici cia magigi. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkoma na bunda nyũmba, hĩndĩ ciothe ũkĩmĩtiga gũkũ nja, na ũmenye rĩrĩ wamĩtiga nja ndũgĩtinda ũmĩrorete, koguo mũndũ ũcio ndũramenya harĩa gũtaimĩire, no ũrigwo nĩ ikinya rĩkũ ũngĩoya, tondũ rĩrĩ ti rĩmwe tũnyitĩte mũndũ, nĩ tũnyitĩte ingĩ. Menya bunda ici nĩcio tũrĩaga o mũthenya, ũkuona rĩu andũ ta manyitanĩtwo magoka gũtũhanga icarĩ, tũraigua ngoro citũ ciĩna ũritũ mũingĩ, tondũ mũndũ ũcio ta thaa ici etoro, mũtumia wake arundĩte nguo iria ciĩna thakame kũu nĩgetha ahũre mathaa mangĩ nĩ amenya nĩ kũiya. Rĩu rĩ andũ aya nĩ ngona atĩrĩrĩ ndĩrona ithuanga no twĩyoere ikinya ritũ. Kuma mwena wa Heshima gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM itagwo Wanjeri wa Kariuki. Na tũrĩ mwena ũcio wa Naikuru nĩ atĩ andũ matanyihĩire 30 nĩo matarĩ maronekana nginyagia rĩu kũrũmĩrĩra mũtino wa kũhobanĩrio nĩ maĩ mwena wa Mai Mahiũ kiumia kĩhĩtũku. Hamwe na ũguo mĩrĩ ya andũ matanyihĩire 60 nĩ ĩrĩkĩtie kũhithũkio. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Naivasha wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici.
Mĩhang'o ya gwethana na andũ aya ĩgĩthiĩ na mbere, Mĩrĩ Wanjikũ na Martha Wanjirũ nĩ amwe a andũ arĩa matarĩ marona endwa ao kũrĩa maraikara mũciĩ-inĩ wa ciana wa Ngũriai ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Evangelist Lucy Wangũnjiri thutha wa gũthamĩrio mũciĩ-inĩ ũyũ kuma thukuru wa airĩtu wa Ngeya kũrĩa maraikaraga. Nĩtwakuirwo nĩ maĩ twĩra ciara ciakwa mathainĩ rĩrĩa akuirwo na sister yakwa nĩ akuirwo na nginya ona family ya sister yakwa nĩ yakuirwo. Ũcio sister yakwa nĩ akuire, kairĩtu gake nĩ gakuire, mathainĩ rĩrĩa nĩ akuire. Aya angĩ ciana ciakwa ici igĩrĩ nĩ cionekete, he kamwe gatonekete. Na mũthuri wa my sister na mwana wake na ciana ciake igĩrĩ nĩ cionekete ciho. Mwana witũ brother in law tagwo James Mungai arĩ nyũmba itũ hĩndĩ ĩyo kĩguũ gĩokire mũihũro ũcio wa maĩ twamutigĩte wika kũu. Rĩu twahũra thimũ twamwoga nĩtũkeretie kũmwetha kũndũ kũingĩ wetha tũgatrack thimũ yake na ĩkoneka yahoreire hau. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha Jane Kĩhara nĩ ũrĩtie a Kenya kũnyitanĩra na bamĩrĩ ici kuona nĩ ciaringirwo nĩ igũtha inene na ironda ciao cia ngoro ciaiya kwa ihinda iraya ingĩkahona. This tragedy was so devastating. Even as we talk, we know there are some people in the hospital, some who have not been found. They are still looking for the bodies. We have seen a lot of support from Kenyans, and I really want to thank Kenyans. Kameme kau ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Mbugu wa Gĩthĩnji. Ũteti ũtarĩ na kĩguni na mĩrũgamo mĩrũmu ya atongoria nĩ ĩgwetetwo ta itũmi iria ithatĩtie waki wa thoko ya Madaraka mwena wa Thika. Rose Mwangi nĩ ararũngĩrĩria ici kuma kaunti ya Kiambu. Gavana Kimani Wamatangi akĩarĩria wodi-inĩ ya Kameno Thika rĩrĩa araheanaga ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria ihatĩrĩirio nĩ mĩaraho ya maĩ, oete mweke ũcio na kuga ngucanio cia kĩũteti nĩcio itũrĩte icũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩrio kwa waki wa thoko ya Madaraka na kuona onjoria thoko-inĩ ĩno matũraga mageragĩra mathĩna maingĩ kuona nĩ thoko itũraga ĩgitĩtwo na makonia na maratathi. Mimi mwaka wa 2014 nilienda Ulaya kuwaletea pesa ya kujenga isoko. Mulikuwa mumenipatia kazi ya kuwa senator. Nikaenda nikawaletea 400 million kutoka Ulaya. Wakati nililete tukasema hii soko ya hapa ijengwe. Soko haikujengwa. Kulianza mvurutano, ikaanza siasa, malumbano kati ya governor aliyekuwa na MP, wakakaka hii soko ikachomwa, mzungu akasikia akaitisha pesa yake. Wamatangi ũrĩtie onjoria thoko-inĩ ĩno kwaga kũingĩria na ũteti na mahe mweke waki wa thoko ĩno kuona thoko nyingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu iria nene waki wacio nĩ warĩkire. Tena rais wetu sasa, wakati mimi nilimpelekea mapendekezo, wakati mumenipa kazi ya governor, tuliulizana ni soko ni wapi, tukahesabu soko zote. Moja zile tulihesabu 7 ni ya Makongeni. Sasa tumepatiwa tena 400 million. Niwaulize jameni, nyinyi mnataka tena tulete siasa ya soko ikose kujengwa ama soko ijengwe? Soko tunataka ijengwe, mwenye kuuza ndani ya hiyo soko ni yule mama maskini. Ama namna gani jameni? Na wale vijana wanasukuma hapo mizigo ikikuja. Peter Buru MCA wa wodi ya Kameno oete mweke ũcio na kuga onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ meharĩirie gũkorwo magĩakĩrwo thoko. Kuna watu wanaleta siasa katika ile soko. Na sisi tunasema hatutaki siasa, tunataka kazi. Niguo kana tiguo. Governor, hawa watu wako tayari wajengee soko. Mko tayari ama myuko tayari? Kameme kau ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Atoshia mwanya Rose Mwangi nĩ thaa thita na ndagĩka kenda. Mohoro mangĩ ũkũma mũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell V-Power. Shell V-Power nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa maheaga ngari yaku hinya na ĩkahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho, Shell V-Power nĩ maguta matheru ũguo makagitĩra injini ya ngari yaku. Shell V-Power nĩ maguta mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra ngari yaku ĩna hinya na nĩ ĩraruta wĩra hatarĩ gũkwama. Gũtira makania kũrĩa ngari yaku ĩragerera. Watũmĩra Shell V-Power nĩ ũkuona ngũrani. Kameme
Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya. Karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya. Wagashi mwana nekomoza Kwikakara na Faye Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara. Najimba na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku. Kameme kayo kamuigi Dose ya Mwago live 4 times stronger. Right, thank you so much. Dose ya Mwago actually maybe ni 10 times better. Ni udo wa thashia gai na ni udo wa support ya muthikiriria wa Kameme kayo kamuigi Kenya na Korea na Kenya ni gatho ni gututhikiriria tafarani ya gucanjamuka thaa thita na ndagika 11 na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Twina magesha ma muturire Apostle Joyce ari guko na muthenya wa umuthi kuna maneno. Maneno ipo. Na riu ni horo cio tugugicokereria reke turorererio kamera ni undu aria mekuria live on Facebook ni nguonete kina Melissa wako wote huko. Ndona Simon Murashia, ndona Daudi wa Moi Avenue, ndona Philip wa Mobise Nyandarua true sana ni athire kuria gwitagwo Doha. Aya, Doha thiko ici. Ako Gulf. Wow, asalimia watu twasamania nake kou ndakimwira. Roathi wa Jeni na geithie Paulo wa Jeni. Ken Kabai. Mundu gwitwa Ruse Kafori. Koi wa Rose Beauty na thoma kuria JCM mitambo-ini. Pastor Mathenge kuria kana Mr. Duburu na Ikuru. Justin Frank wa Gikoba Dogo wa mitamboni. Joshua wa Farm Forte Korea Malindi. Ona mudogo witwa wa Gie. Mudogo witwa Deja Vu wa Itimse haria Moi Avenue. Shadie haria hetagwo Naflax Collections Kiambu Road. Lydia Mwangi. Yagaithike muno na ndirathi kugota tukuo. Ni na hatimia ndirakorire hau uguo thoko-ini maranjira ni maguthikagiriria muno. Ndagaithika muno ni nguthi kumageithio nao. Thiko ici wanjira horo wa mundu gathi tugacamania one on one. Ugathi gwicedi riu agago dress. Riu ni one on one. I'm doing that one on one. Haria Naflax. Naflax. Nagithio muno ni muthuri murata itu thuthikagiriria witagwo Rono. Rono akoragwo haria umoja. Atiragia radio Kameme no umete Eldoret. Eldoret. Aranyandikira atiriri. Chef Katemba. Ulikusa mupiri wapi? Asante sana Rono. Rono. Asante. Na rio the maratuthikiriria. God bless you so much. Apostle ni twacokereria kuri we ni undu wa magesha. Niguo. Tondu na ndirona murata wakwa muno witagwo Newton Maina. Newton Maina. Aranjira aratuthikiriria kuria Congo. Nice. Gacoka ngona saloon itagwo Victoria Salon. Haria Jewel Complex. Third floor. Maranjira na ume tuned. Maraiga ni mathurire. No hau riu atumia nio macangagira. Hau atumia marahurira mahimu. Marahurira rui. Very good. Na one ndirathie kurio. Ukarora ukona athuri ni marariria atumia muno. Ihiko ici ni irerire muno. Na no menya lemba ward. Nebu, daktari, kuja uangalie kama mtoto anatoka. Ako. You see, ako. You know, tatania tirika. Ndakorire mutumia mukorobio. Njetaga daktari kuja uangalia mtoto kuja uangalia. Na ndaramenya nani. Ona wewe riba. Nataka kuangaliwa pia. Ihiko ni igorokire. Ihiko ni igorokire bio. Mundu akoragwo arugite kiongo. Kiongo bio. Wonaga nginya mundu ati ndagitari. Ringi ni mundu wa kurenga nyeki kou. Acũthagĩrĩria ndirica-inĩ arĩmba ndagĩtarĩ oka ndagĩtarĩ Ane Saimo.
othe nginya kuheana irio othe nginya guthambia nginya bici ndagĩtarĩ ũka ndagĩtarĩ you know makiuga gũkũ ndigacoka rĩngĩ kĩgondu bici akĩhetũkio irio agetwo woi kĩgondu ndoka ndagĩtarĩ ũkorore kana nĩhingũkire ũkorore kamwana na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ona kĩ you see na ndagĩtarĩ ũrĩa mĩini-rĩ eka makisia kĩnyua njohi arajia gũka ndagĩtarĩ mĩini ndarĩ aranjia gũka wacimani ahĩtũka araiga ndagĩtarĩ wacimani akĩhĩtũka woi ndagĩtarĩ ũka atumia nobu by the way kairathima atumia nikio kwiragwo atiriri by the way through childbirth pain atumia ni makona ngai etukona ngai Toto pakasani so jora etoka na utigo ni thibitari awirema okamucuthe okabo oi dirisha igune ndagĩtarĩ ndoke rĩu ona soja karigwa na omendete kuo ni nini mama angalia kama nimefunguka utumia ali hata kameme wa gĩthũngũ aragia gĩthũngũ urokora andu aya na haruguru hololo mama akaria kinyamu kiu kaituiguagereza atumia ni maikaiguirwo tha nĩ Ngai you see ihiko rĩu hianĩte kĩrĩro kĩu iki nĩ kĩrĩro kĩu athuri kinya ndiramenya nĩ ha mahingũkĩte niĩ nĩ kũhingũka mahingũkĩte reke mahana mũiyũro sorry to use that mahanĩte mũiyũro mahana iria rĩtuthũkĩte matirehingĩrĩrio na matiramaka by the way atĩ rĩu atĩ to mũtumia nĩ aranegena atĩ rĩu tondũ atĩ nĩ ũrarĩra atĩ tondũ nĩ wora kwanja marakena mũno atumia makiura atangĩkĩrare wika ndwakĩmũnengere gacĩra rĩu nĩ atumia matwĩhotore tũhoe Ngai atũiguĩre tha na tũgarũrĩre andũ aya magarũrwo biũ tondũ reke ngwĩre ta mũthuri ũngĩ ndĩrakorire handũ akiuga tigana gĩtumumu kĩu gĩakwa areta mũka gĩtumumu no akariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai wa gĩtumumu you know akariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai wa atumia aya ũngĩ nake ndĩraiguire ararutire mũka nyũmba na ciana arendia nyũmba na matikũrĩkanĩire mũtumia wa ndekũmenyaga arakorire arerwo nĩ mũndũ ũngĩ I'm the new owner of this house ciana ciĩ nyũmba you see kĩu nĩ kĩrĩro kĩhana atĩa ciana iramũria dadi akamwĩra dadi wenu ni nani matiramaka ona hanini no magĩte attitude ĩyo nĩkĩ nĩ gũtindĩkwo kana no ũkũmaramara kana nĩkĩ nĩ kũbũgũga athuri nĩ mabũgũgĩ ndiramenya nĩ cindano ĩrĩkũ mathe na nĩ othe arĩa mahana ũguo rĩ marahana ũguo mũthuri ũngĩ ndĩraiguire ena ngari ici nene ici cieheragĩrwo bara nĩ tũrĩa twitũ arathi akamĩrũgamia handũ slamu-inĩ na ndiroiga slamu nĩ gũikara kũu we all started somewhere warora mũthuri ũrĩa ũraingĩra nyũmba ĩyo rĩ ũkamũrora na kũrĩa atiga rĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩũru rĩu ihiko ti kanitha-inĩ rĩu nĩ imagine ũmũthiĩte kwĩra Kanyarĩ atĩ kĩhiko gĩaku kĩrarĩra kwĩra tuma Simba tuma Lion tuma Lion ndera irio hakuna amani rĩu tiga nĩ mũndũ athaithe Ngai wake ma kiviako we ũmenye ndũgũ yaku na Ngai ĩhana atĩa we mwenyewe nyiterera hau ndĩhe mbiru ĩmwe o ĩmwe tu no nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ aguka witũ atĩ mathiaga toro nĩ ũndũ wa kũgĩa ciana no thutha ithuĩ nĩ tũrenda kũgĩa ciana
thutha yo na mundu ena ciana nyingi ni ithatu ucio riu ni arorio ni rika riake korenda kuhingura thukuru ena ciana ithatu arorio garenda kuhingura nathari fungua kikapu chagua kikapu na ihenya nigetha wigire mbeca cia gwika undu uria wiriragiria oya thimu yaku hihinya star 466 star 466 hash ni ukuona ikabu ithathatu kana ikabu ithathatu 126 cagura kiria ukwenda kiria wacagura kina mbeca na ni ukwamukira pop up message ya M-Pesa wikire pin yaku urengwo ciringi 50 oguo tu wihotanire mbeca hau chagua kikapu ni star 466 hash na baby tini agwathana nawe aigue kana ni cingirite mondo atirire mwiruri ng'ombe ciaku ndio ni thakarite guthakara iria na rio rakama gukama kaithiria ririko wau atire thiri Vital Block riu ni cokete na nio tuheaga ng'ombe ati Vital Block ni Vital Block nie ndumagira cumbũ wa gikiro kia iguru witagwo Vital Block nigetha ngona umithio hari mahiu makwa na ngona faida tereke ngutaririe Vital Block ni cumbũ wina minerals iria ciothe mahiu marabatara nigetha cihote kuruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagia na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau ni hega we ni ndirenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathie Agrovet-inĩ etia Vital Block umuthi kumenya ndeto makiria tumakiugo Vital kuri 20788 na ni free. Right, thank you so much. Tuthiete wega mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na thikiriria itu no marathi na mbere na gututeithiriria tukanyitana ithuothe ndaigua akuhi 30 andu ikari 30 matiri maraboneka kuria mai mahiu. Sad. It's very sad na no ngithikiriria mohoro ni kuigua 99% ya mutino ucio urahutirie ithuĩ turari uguo turaria gaitu iguire tha nyumba itu ya Gikuyu no na kuri uguo ni turathi na mbere na kunyitana tukahena mitu bebe mikondoro miringiti guku karehe guku gwa Kameme DSM Place kana ngikorwo ni kwenda gwikia kirio gwikia urathi hari account ya 1111 account wikire muyuro na Ngai ni gukorwo gikurathima tondu gukena ni aria maiguanagira tha ni amu ona Ngai ni akamaiguira tha ona makiria ti acio ta Ngai ni agakuiguira tha tugicanjamuka Apostle. Yes oguo niguo kuhana baby top tondu na watumia nao marika gutwarithia thuri Labour ward na niwe muthuri ndaciaraga riu athuri marageria gukaya atumia tuli style ya gukaya twireba athuri nao ni maratwarwo muno tondu atumia nao mahanite kabici niwe kabici ikurakinya na mai ikaingihia mai ikaingihia siweji kabici ndiri undu wiregaga ndirugagwo muno no irio i salad njithi ndibataraga maundu maingi atumia ni matige gwitua kabici ndugituike nari tuterere kana tumanagui korurugaga kiiguikaga you see tondu na watumia ona ni maragerithirie hiko ciao Labour ward ugakora mutumia ona miari iria araria baby top ri mutu tari kwanja kuroura kwanja ndaiguire athuri marakena muno matirakena burete kura tha 11 ni maraithie makarara gwa tucaki magakiuga ni mbura to mathacaki ni makaiga tuti kwenda kurwo maugire tutigakire thirikari ni yarega tukira Kiambu Road kwina mai muthaiga gacoka koya cia ndonyo za mbuku agaikiria mutumia mai kiria kahura bisa WhatsApp akamwira muthaiga kuhana uguo ndio ni athirifa Edero kwa baby shark. Edero kwa baby shark. Kana kengero no kungewara ngeo tarekuo akehuhia heho you see agioka kiroko no gukoro pneumonia arera mutumia tayuhiria tumaya ngandira theco ni twage ngandira hurirwo ni heho muno ira muthaiga tuikara kinya mai macio mai makihua huire inyanya
Ngai kukwega riu ukaroroko na coke wetithe turarakaria Ngai by the way nĩ ithuĩ tondũ wa rĩrĩ tuiguire tha tuohere atumia marika nĩ kũyithia ithe ndiakũrĩ hĩndĩ wengi rĩu ona kabaya tũcaki tũtũraigua atumia arĩa ahiku baby top acio nĩo rĩu magerete ngero ya gũthiĩ nja acio nĩo magere na marathiĩ na itũmi mũthuri wakwa ndahotaga no ũkarigwo nĩ hĩndĩ arika kũremwo mare justify mehia-inĩ so ihiko nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ kũrorwo ta iria rĩriko tondu hindi ria Ngai ari rakara ungiarathire na ni muhunjie na ndikumugweta ritwa na njui ni ahota ni muthikiriria arathire kegwire aranyitana na kihwiru kimwe kirui anyitana na kihwiru aramwira mukaguo ti mwega ingata mukaguo ta makakaire tukau karaingatirwo na ni kanini na twana twiri riu oya arehura tubica ekwa muhiki uyu nyumba God has restored me God of restoration God of other nations you see Ngai wa nduriri ni okite you see riu ukarigo atiriri Ngai ekwa kurakara ni tondu wake riu atindikite muthuri uyu nginya riu kiriro giake kihiko giake ni kurira kirarira riu twakinya hau tugucoka twiki atia baby top na Ngai reke ngwire to Ngai ni ekwarahuka na ni tukumathomera maandiko ora tungiambiriirie namo thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Isaia 42 kuma haria 14 na ni njui apostle Wainaina wa kuria wa Ngige ni arathikiriria eroiga atiriri Isaiah 42:14 Ngai aroiga atiri ningirite ihinda iraya na nihorerete na ngerigiriria na riu ihinda ria gwika undu ni rikinyu ngurira ota mutumia urarumwo yes Ngai arenda koguo Ngai ni acknowledge mutumia akirumwo ri heru akoragwo akigerera tondu nikio wonaga na atumia mwe baby top mundu agia mwana akaguruka ukagia mwana heka murimu wiho we ukaguruka ukahana ta wabuguya ni ruo rou you see ni ruo rou riu Ngai aroiga ni erigereirie muno na riu aroiga the God of now Ngai wa thaici ni ekwarahuka na ararahuka gutetera ungithoma na kuwe andu Ngai gatiriri ningunyita guoko andu ari atumumu na ningutwika utheri wao koguo kihiko kiria gitumumite ri Ngai ni ekwarahuka uguo kurio ni kirumi kana uria kuona uru ni riri ni urio koretwo ni urarehe utumumu kihiko-ini yes na njoke naguo njariria tuiritu tutu twa juici cia nja ona bi ukiumbo ni muthuri mukuru ri muthuri wina gwake ri nikimurerana nake what do you have in common? He's taking care of my bills. My bills, you see, na ke Ngai arahukari kwanja Ngai oigaga atiriri te ni ekuhukia mai ni ekuhukia taru he mutumia ndirero ureto morino reikirie ruwe hamwe na 5 year old ndecire riu ni uhoro hi wa kugerera magesha mau you see gukorwa in so much labor in so much labor na riu thina ni atiriri kihiko giki giticiarikaga you see ne ruo athuri ne mahorerie ruo ihiko-ini ciao na reke ngwire baby top do you know 100% ihiko nyingi ni ithiraga ntondu wa thuri yes tondu muthuri agana ri ni endaga tumuohere baby ni ngoma ni ndio ni hamonire ngoma sweet ni ngoma na ndigacokera ringi ngoma ni wakionuhu na ni biore unuha hatire reke ngwire mehia motharia mundu ambagiriria meciria-ini ukabanga macio no mo mehia maria mundu abangaga no kana tubangaga wika uga ithie na apostle kana nie na ng'ania ni tugucemania hana you see taru ndirakimakire muno ha Kiambu ningukwira thutha wa kamera he karojingi keho ni koikaine ni kahunjia Jesus Christ ni koikaine na shirika kwaja hunjia githunguri na tiothe onago kana ciarindi riu he muhunjia omwe ciarindi ni mukuru athiana mutirima
riu ambataga stairs ya na muthuri cerede ni riu ara hindi aragwite stairs ni akiambata ambataga kiugaga akihomoka mathi kuria mothi mothi uria akirwa ronjingi thiko ici you see tuiguire tha ugacoka ukarora riu ningi riu kwanja ndireragwo atiri tondu thondekagirwo njuiri hau uguo ati naguo Sunday ni muthenya wa iretu wa wira na mandiki aria mama athuri ati ni muiritu akwa ndimuheage off Sunday Ngai nake muthenya mugaikara hau akamubangaisha agathie kuona muvira hau buroti kumbe muvira athie na kairetu na ni muiritu wa wira agacoka muiritu ndegukirekererio tene muthee agiuka thaa 3 ri ona ndarakurora wi mama akihuneira ronjingi you see riu ukarora koria Ngai nie ni ngwenda arahuke raundi ino athuri angi ndiramakire muno muthuri uratigirwo ni mutumia ni kuona pornography tondu riu arona ni he handu hakinyaga wonagia agiathamia kanwa agiukagira nagi riu mutumia areciragia kamuthuri wakwa agurukire kanyitirwo ni gathitima tondu riu ri muthuri aranjiria kamuthuri anyitirwo ni gathitima haithi kumuria niki ni ura imagine riu nginya ciana ni ciamenyire riu ciana ciarigagwo atiri kai baba ekirete ko ciana ciokire na thutha reke cigikore ni pono irona do you know ciana icio cira downloadire pono thimu-ini ciao mutumia riu aroiga reke njeherie ciana na ndieherie but is that the solution? That is not the solution. No na mutumia uyu ni riba enayo ni ruo runene muno ena ruo you see na mutumia ucio niguo aranjiraga atiri ndirarigitwo raundi ino muthuri ena tu style itara ni arangoja muno ta safaci ngakiuga he ukoro-ini ni aririkano ageciria atiriri miaka ĩrĩa ĩragwo ya ngigĩ rĩ gũcokio rĩ ũthee nĩ mũcokerie thikũ ici sawa na akiragia atumia arĩa angeni nae mũthee wakwa thikũ ici ena tũstairũ twerũ ĩ nĩ mĩaka ya ngigĩ mũrĩhe mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ ngigĩ harĩa Joel 2:25 tene ngariha miaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ ngigĩ zige nĩ mũrĩhe kumbe atũraga adaunirũndaga nyamũ icio thimũ-inĩ adaunirũndaga yes na aposto ina haranjira athuri ti othe niguo baba witu athuri ti othe no ena nago section karia kanene niguo kahana na ketho ndona raiga ati tushawekwa immune bibi akisema ndo muuliza saa ngapi immune is now being left you see ihikoni ikoretwo na atumia aingĩ me hamwe reke ngwĩre maragia either ũhoro wa ciana ciao kana ũhoro wa athuri hatiri ũndũ ũngĩ atumia maragi ũngĩkona atumia me hamwe bwana yangu chali yangu you see watoto wangu mwana wakwa arekire riu amwe uiguaga he nie wakwa mareke ngwire nie ni ndebangire thina naguo watumia ni ko oko muthe no aragi kura ona ngari ri tukigura KCD ri 2015 yari njeru ni ithuĩ twaugaga riu ona ni KDQ ai riu kwina iria iroiga koguo oguo noguo muthuri nake riri umenya macini ino eturaga erutithagio wira erutitha ni nogaga yes na ya nogari nogania nayo nogania nayo uguo atumia onao ni memenye yes ni memenye oronao ona tugithiaga riba ri ona ithuĩ no turetwara riba ni muretwara wega biũ na maguru nyitira hau ha gwitwara yes amaguru mutiraigĩrĩrwo kahurukia turekora kuo hũra star
*24466 hash. Yes, ucagure gikabu kimwe kire ukwenda ikabu ni 6 na gikabu kina mbeca ciakio mwanya hena gikabu kimwe kina nginyagia 300. Wana wacagura gikabu kimwe ni ukuna pop up message ya M-Pesa wikire pin yaku urengwo 50. Oratha kama ita maingi noguo wina mweke wa kuhingura gikabu kia 300. Ari, umete kona ne keki wokuwete. Ici ni seedlings. Waruta ko. Urida kuga ati ndugwite tupande by 1 acre fund ni maraheana seedlings cia kuhanda cia tuhu. No heo ginyagia mbego 25 umuthi uyu kuma tupande nasari. Makiria moguo ni kuri na seedlings cia miti mithemba yothe ginya ya matunda. Na niria ungigura na thogora munini muno. Shera nathari ya miti ya tupande by 1 acre fund na no ugure mithemba mingi ya miti ya kuhanda na thogora munini. Na gikorwo wi customer wa tupande by 1 acre fund ukongera seedlings ingi 25 hatari marihi. Uhoro makiria hura thimu namba 0800723355. Tupande, together we rise. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute. Gialeria we muikari wa Roiro na Thika. Hatiri undu mwega ta kumenya ati bururi ndurenda kumenya uthomete nginya ha ta ukorwo na relevant practical skills cia gutuma wone wira. Andikani marenda solution providers kana mundu wina skills cia guthondeka mbeca. Nakio kihonia ni kothi cia moko iria iringaine na technology cia kiriu na cio nicio plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tushere Kiambu Petans Plaza, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakuina Stage, Kayole opposite Naivas, hura thimo 0707 490 390. Gukena nearia maigua nagiratha niamu onao ni makaigwirwo kameme kayuka muingi nitweruteire guteithia aikaria mai mahiu aria mahutitio ni mitino ya muiyuro na nikio turoria andu a wendi mwega manyitanire na ithuĩ gucokanĩrĩria indo ta mutu bebe mikodoro mirengeti nguo kana mbeca ungienda kunyitanĩra na ithuĩ rehe ũteithio waku DSM Place Kijabe Street kana utume kuri paybill number 101101 account name muiyuro. Alright, weda skiza tu njega ya thimu yaku tuma demo N kuri 23175 23175 na gutire na besha urare kameme kayuka mwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Thank you so much gukune gwa kameme kayo kamuingi turirete gutiriha magesha ma muturire nigetha tuthikiririe rwimbo rumwe na tucoke turihe birishiga nona ni ngatho Apostle. Yes. Atumio na ore ni maretwara riba na maretwara riba tondu riri ringi wathirio gicemania na kimundu kina mbia we okiuga kaborerere prado-ini kuruga kuririra nduthi iguru kana maithikiri iguru riu wathi ugikora ti uria weciragia you see tondu reke ngwire athuri ni atana muno na kuunja muthuri gutire kindu atangikugurira mwe na kuunja no akinya gwake ni ndiwe ka ni spark mekagirwo kamagineti gakahingo rimwe ka gakahinga gwake kibeti gikambagio ka ni to magneti no na kuunja gutiri andu atana ta thuri mundu ni agukwira reke tuthie tukari eraji no gwake ndanatigona ki koguo atumio na ithuiri na ni twagwetire o hanini tu last time ri ugithie kwitikira kuhikio ni mundu ri amba menya ni unike kiratuma mwende yes na tukiuga atiri last time enda mundu na meciria tiga kumwenda na ngoro tondu ngoro ni guraraga muno riu na ithu atumia ni mundu giki maya ngai ndingitiga wonage aratengeria mundu tondu wakirie na yes. Na wale wakinya kuria thiini ri ugakora ni king'ang'i na tikirute magego gigutura giguguturia riba yes na we ukorwo na kwi mundu hi gutiakire na condition iria ciatumire wikore kundu kuu no ngai wage kuondeinire na wakinya kuu thigeria giti uikarire wega ta mutumia yes muthuri uyu ni aheo gitio muthuri uyu ni aigwo position yake reke akorwo niwe muthamaki you see tondu athuri aingire mahaniria shirika
kwao meci mahaniria cirika tondu mucirika umuhuragira thimu uko wapi na kutaka kanisani yundo kana ukamuhiura hiurio rio kwenda athuri nao ni maheo gitio matige kuhiura hiurio muno muthuri wanyandikira ati tumia matura mama magia ni makura ni makumora nothing scares us anymore taki kuacha tunachagua daily sasa ni time ya kutafuta pesa sio kusubuana kwa boma yes ati orocine ni ukura ni ukura atumia matura moiga ni marora no ni moko ndoko ngorani ni andie wanyumire ko ogioka hwaini uramukora hau gitini ukarigwo ko tari urathi you see riu ti hinda ria utindaga ona watumia magithirite ni athuri even you look for your peace ona ye mwenyewe riu ndendu iguo cio ria roiga matimakaga ni kura na nwe magakumaka niki atagithia hanene nakoragwo nao he mundu wirega kunjira atiriri muthuri wothe akoragwo mutumia wake angikua angihikia gutire muthuri uthi ate tutiroya ine ko te twamenyanire mamehera hatire makoragwo moe mama ngiehera nie ne joy uri ingihikia you see kana ngiura muthe ona ndonaga ta hena ngurani akiwe kuria guthie kuko riu athuri ne matige guthiritenwo onao nao matuike riri athuri mecii matuike athuri matige gutuika ndikukimeta ihungu yoyo no ko ndakigweta oguo na ndire na oru na hoi ona ne makinderie mecii yes ne matige in fact both muthuri na mutumia matige kugerithania labor ward matige kugerithaniria ruo reke maikare mena thayo yes na matige ucoka kuigagirira ngoma ngoma atari mundu orura ni ngoma hakuna kitu kama hiyo nebe decide na agitekera kuhuthirwo ni ngoma wow yes tugukinye hau tondu riu spark yahota gutunyita tuhe namba ciaku cia thimu apostle thank you very much top namba ciaku na de TikTok ni ndoigire pastor Joyce Bridge ndiraigua gwetoka gathithimuka mania ku turacemania ku na kanyato tugetia lion na kingirosho 07 11 615 700 0711 615 700 yes kana mitambo ya Facebook Apostle Dr. Joyce KE yes na kore ya TikTok Pastor Joyce Bridge Darasha yes asante koguo riu andu magigeria guki practice zero grazing matigane na pastoralist nao maracokia makauga tutaici ki Taliban kama magaidi kwa nyumba the don we goko report ucio aratuthikiririe State House yes iguo ria areganire ndagakorwo ni mugurarie ne ucio ri tutaici kama ndagakorwo na gakabici nyumba oria kare ndo nako anwe kabici ndirio twire kaka eringaringa ni mwaki kahora kia tuguta ndiendaga tuingi peta yenje no gazara Goko Nips uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities muciari ino noyo college iria inge kuhe value for your money June intake ni ravie na mbere kothi